kutoka sehemu ile. Kanitha wa AIPCA Continue. Ni kanitha ukoretwo uhimbiirie thayo na uiguano ica ikuhi makiria kuhitukira miario iria itongoretio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na atongoria angi undu uria ni mugaru na mbica iria ikoretwo iri kanitha-ini uyu hau kabere kuria urondekaga gukorwo ugayukanitio njatu ithatu. Youth of ours. Archbishop Ayaneo Samson Muthuri, Ndagitari Julius Njoroge Gitau na Frederick Wang'ombe riu ni mambiriirie kambeni ya gucokaniriria arumiriri a kanitha uyu na kumatua kindu kimwe magitabania kiungano kia mbeu njithi yothe thukuru-ini wa Njiri mwena wa Kiguma Murang'a. No ndigicokerie Archbishop aya eri ni undu wa uria tunyitanirie horo uyu. Ithuĩ nĩ tũiguithanĩtie nĩ tũkũnyitithania kanitha ũyũ, ona ithuĩ nĩ tũtuĩte tũtikenda kanitha ũyũ rĩu ũgayũkanio hĩndĩ ĩngĩ ta ũrĩa ũkoretwo ũgayũkanĩte. Athikabu aya anene nĩ magathĩrĩirie ũrũmwe ũyũ makiuga ta kanitha nĩ matarĩte hathara nene ya wagi wa ũthii wa na mbere kuona nginya thukuru wa atungatĩri a kanitha ũyũ wa AIPCA wathirire kumana na ngucanio ici no makauga rĩu nĩ macokete baranginyo. Tirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrĩenda mũndũ ona ũrĩkũ agayũkanie kanitha nĩ ũndũ wa maũndũ make we mwene. Tũrakiuga tũkwenda kanitha mbere no maũndũ ma ũmũndũ we mwene macio tutigane namo. Uguo twina gikeno kinene tondu maithi maitu na uria turauga na uguo marauga. Upande wa kuchunga vikundi mbalimbali ya kanisa kama wanayuthi wale tumekuwa nao siku ya leo, akina mama na vikundi vingine brigade na kadhalika, mashule tumepoteza hata mashule mengi, project zingine zimeanguka. Kuna theological college tulikuwa nayo inafundisha hawa priest wa kanisa letu, pia hiyo ilianguka kwa ajili ya ukosefu wa uongozi. Archbishops aya makiuria bururi kurongoria thayo kuona ni hindi ya uteti na kuria mbeu njithi matigetikire kuhuthirwo uru ni ateti. Siasa ya mwaka huu si kama zile zingine, inaonekana iko na usito mwingine ule hatujawahi sudia hapo mbeleni, lakini ombi langu kwa watoto wetu, vijana wetu wa nchi yetu ya Kenya, wasitumike kwa njia mbaya na wanasiasa. Wanasiasa kazi yao ni kutafuta kula ama kutafuta uungwaji mkono, wakitafuta kula sao, na wakati mwingine wanagawanya watu. Mbeu njithi aya ni mayukitie ritana riri makiuga ni makenetio muno ni thayo na urumwe kanitha-ini uyu riu makihita kwaga kunyita baru ikinya o riothe ria guthoga thayo kanitha-ini na bururi-ini. Tukite ha anake makiria ngirinya na magana maigana ona kuhunjia thayo kunyitania kanitha uyu na tuhoe Ngai atigirire kanitha uyu witu tondu watha ciake na ni atuheire murwe mutharabai-ini thakame giiteka ati ni tukunyitana na ithuĩ ta mbeu njithi ni tutikirite kuga tutakuwa mstari wa mbele gutigirira kanitha uyu witu wa AIPCA ni wagia thayo. Cokeria Archbishop waitu ngatho, Archbishop witu ratongoria kanitha no Samson Muthuri, Frederick Wang'ombe na Ndagitari Julius Njoroge ni gutuhe kanya na gutwitikiria tutuike gucokanira twi hamwe twita mbeu njithi nigetha tutuike gutwarithia kanitha witu na mbere na thayo. Wakiigua kama huwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.